Niĩ tũkoretwo tũkĩonana na mũthuri ũcio, ngathiĩ obici yake, ngakorwo ngĩmũnyitĩrĩra na gũkũ. Ona andũ rĩmwe nĩ manjĩtaga baba, tondũ niĩ nĩ niĩ ũthiũ wa mũthuri ũcio Nyĩrĩ. Andũ arĩa moĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩhota kwĩhitha, ona rĩu kĩroko gĩkĩ rĩ, niĩ ona ndikũmenyete, nĩ andũ manjĩrire mũthuri mũrata akwa arĩ kũhurũka na ndahana mũthenya wakwa ta wagĩa nduma. Nĩ aratũmĩte bũrũri ũyũ ũgĩe na cama politically, na absence yake nĩ tũrarigwo ũrĩa ĩgũka, ona gũtuĩka kũmwe tũtiraciaga the same kind of thought, tondũ rĩngĩ onokorwo tũrĩ different parties in the opposition, at the national level we agitated na twarũagĩra kĩndũ kĩmwe. Kifo chake Raila si pigo tu kwa wanasiasa na pia pigo kwa wanamichezo. Ukiangalia mtu kama Raila alikuwa jamaa ambaye alikuwa so much passionate kwa sports, more so football. Koguo Raila rĩ, no nginya Kenya ta thirikari ĩrore ũrĩa Raila araigire atĩ mathako matige kũrũgamĩrwo nĩ mũndũ ũtarona mũbira. Mũtongoria mũnene na mũtongoria twaneruta nake na mũtongoria ũkoretwo agĩshape siasa cia bũrũri ũyũ wa Kenya, no tũgakiuga gũtirĩ ũndũ tũngiuga, nĩ tondũ mũndũ wothe nĩ akĩũĩ nĩ akaima ũtũũro-inĩ ũyũ na njĩra ya kũgerera kũrĩ gĩkuũ. Tunajua vizuri amelea watu wengi, watu wenye wamekuwa wakituongoza kwa hiyo miaka karibu 20, karibu wote wamepitia kwa mikono yake. No njokie heane rambirambi ciakwa kwĩ Mheshimiwa Raila na family ya Mheshimiwa Raila na nyumba yao othe na jamii yake othe ĩrĩa akoretwo agĩtungatĩra, ona andũ a Kenya othe, tondũ Raila arĩ mũtongoria wa bũrũri witũ wothe, na kwĩ maũndũ maingĩ mega ekĩte mangĩririkanwo thĩinĩ wa mũndũ ekũrĩkia gũkua, tũririkana maũndũ marĩa mega ekĩte, na ndagweta mamenyinyi mamo ta maũndũ ma katiba itũ ya 2010. Bara nene arũire ku make sure kwamba kuona atĩ katiba itũ nĩ yahĩtũka na gũtirĩ mũthamaki ũgoka atuĩke wa kũnyarira rũrĩrĩ rũrũ kana rũrũ, tondũ andũ mena indo ciao thĩinĩ wa macinani na thirikari itũ ĩgwathwo na njĩra ya kĩhoto, na njĩra ya justice, na njĩra ya fairness. Well, I think, let me say, I think we'll get better. I can say that with a lot of confidence. Because Raila, I mean, we shouldn't talk bad about anyone who is dead, but Raila never believed in anything. You can't believe in something and then work with every president who comes around. If you believe in something, you wait your turn to implement what you believe in. So I think the country will get better. What I think is that ODM will split into two. Some will come to us, others probably go with William. But this country can only get better because I think what he did, taking advantage of the death of his grandchildren. I mean, nobody does that. Nĩ tũkuga Kenya nĩ orwo nĩ kiongozi ũrendetwo, na endetwo ũguo nĩ aparticipatĩte mũno kũform Kenya ĩrĩa twĩ nayo thaa ici, na njuge thikũ ciake cia mũico hau noho tũrona nĩ arabacĩtie hanini, nĩ gũkorwo aingĩrĩte thirikari ĩno, na rĩrĩa aingĩrire thirikari ĩno andũ marĩ na expectations nyingĩ mũno. Andũ nĩ meciragia aingĩra thirikari ĩno, tondũ nĩ akuhĩrĩria rĩu ũtongoria wa bũrũri, nĩ tũreciragia maũndũ nĩ mekwagĩra kwĩ mwananchi wa kawaida, no nĩ tũrona mwananchi wa kawaida ndanakorwo akĩ benefit mũno na we kũingĩra thĩinĩ wa broad based government. Odinga, no nyende kuga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩeha, tondũ ũcio nĩ mũteti ũmwe njorua, nĩ statesman. Raila Odinga nĩ acĩpĩte siasa cia bũrũri ũyũ, tondũ ũngĩrora kuma baba wao akua 1990 kĩndũ, nĩ atuĩkire over arĩ o mũmbunge wa Lang'ata, agĩtuĩka prime minister. Ũngĩkora hĩndĩ ciothe ithurano cigĩkwo, Raila nĩ akoretwo